Thengiũ mũno, njĩtagwo Wambũi wa Nyũtũ. Njuge budget ũrĩa ndĩmĩthomete na ũrĩa ndĩmĩonete, nĩ nyonete atĩ gĩthomo nĩ kĩehereirio kĩgĩna kĩnene mũno. Ndirikanie thirikari atĩ gĩthomo according to article 53 ya katiba ya Kenya, gĩthomo nĩ a basic right ya mwana o wothe mũkenya kũ access gĩthomo gĩa bure basic. Koguo ona makĩeheragia mbeca cia gĩthomo rĩ, mamenye nĩ mara infringe kana nĩ marahinyĩrĩria mahaki ma ciana iria twĩ nacio. Thaa ici ciana no cingatagwo thukuru ona gĩthomo gĩ gĩa bure, ona makĩheagwo bursary na mabata macio mangĩ. Rĩu ningĩ meheria kĩgĩna kĩngĩ kĩa mbeca rĩ, ciana citũ igũcoka irore nakũ? Ta rĩu he thukuru ĩmwe ĩ haha ĩtagwo Nguruga Primary, ndĩronire mahetwo ceki ya ciringi 4000 na ĩna ciana makĩria ma ciana 3600. Ũkarigwo atĩrĩ, ciringi 4000 rĩ, ingĩkũra kĩ? Haya, kĩndũ gĩa kerĩ, maũndũ ma thibitarĩ. Ũgathiĩ ũgakora atĩ mũndũ arathondekwo no ũkorirwo na SHA. Angĩkorwo ndũrĩhĩte SHA, rĩngĩ mũndũ ararĩhwo ciringi 6000. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwa riũa, 6000 mũndũ ndangĩona nginya cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ tũkũria atĩrĩrĩ, mbeca ici irahota gũtwarwo empowerment, empowerment ikoneka rĩ, kaĩ mararega gũtũheana thukuru nĩkĩ?